Ida night na tuko wika muthenya wa muthenya ngũkwĩrĩte tũrĩ na mũndũ wĩtagwo MK Thiro na tuko na Karo Gakirinyaga, but before then tũrĩ na ngeithi nyingĩ mũno makĩria iria ingĩenda gũkũnengereria niĩ na Mark George athomere na hau, but before then we nĩ ũgũtũma ũyũ woneke koguo no nginya tũ introduce you. Hi Karo. Hi Tom. How are you doing? Don't worry. No kariaria kenda. How are you doing? You damn good. Hey, go to Akirinyaga. Na gĩthũngũ koguo nĩ ũgũtũine na ngotha. Ngotha tena. Eboka udindire ngĩkaina kuma rĩrĩa njũkĩrire. Ngotha tena. Mimi tight angado. Ĩthĩ macambĩki maku no kĩmera wĩ gũkũ. Gaka nĩ ũkanyita. Ũguo ũikara ũgĩkanyitĩtie ũguo. Nĩ Karo Gakirinyaga. Niĩ nĩ mũgeni mũmũthĩ. Ngithie macambĩki othe ikareme tunde. Urona taka tararia hii? Ikararia wega tambo muke gathi na mbere nigekwaria andu eria gukuri gukone nona guku turi gukuri ni kuo mbeca ikoragwo haya kuri macini kuria cigagwo guku kona mbeca na andu mwanyita hii nuna kuna kure kungi gukona ki na macini riu macini no yaku irarutira na kure guku ni kwa Inoro. George na ndo naku. Nona ginya George ndo na kamera. Nona? Na no araria. Aigu kana ginya ne ex na kula gicagi. Tigana ma ex we. Yo igwa kona ga Iroro TV akaigwa tangi uyu. Kajame ona miragire yake man. No githo ni Mary Michael. Mesalimika sana. Na engineer Kaigo. First officer Muraya roria atiriri. Hizo kwani unakuanga na dread? Niguo maroria. Hey. Mundu wa kamera. Isi reke gwiro ndicirutĩire ici ona hari ciragĩnjĩra nyeci. Mũndũ wĩtagwo Robin ndakuona, asante sana. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Peter Emona wa Seattle, Peter Gachao nĩ thengi mũno na kageni kũhana atĩa, na mũndũ wĩtagwo Wanjiro na Shiko wa Canada nĩ ndakuona we live. Na mũndũ wĩtagwo George mwena wa Mombasa, asante sana. Wote wĩtagwo Seattle, wĩtagwo Sierra. Na wagĩithio nĩ mũndũ wĩtagwo Hiram. Makorwo na ngari iria cietagwo exhaust tire nĩ uciũĩ nini icio hĩndĩ ĩno ya mbura citirakinyagia kũrĩa cibatie. Ndĩroragia Hiramu atĩrĩrĩ Joy thikĩrĩria Joy ndĩroragia Hiramu ũcio exhaust atĩrĩrĩ nĩkĩ mũhenyeraga ũguo ĩtatarĩ gũtwara mũrigo atari atĩrĩ mũrigo ũcio nĩ ũthũkaga no nĩ ũtoro hĩndĩ ĩno ya mbura rĩ ũragĩkora kĩhandũ kĩrũgamĩte ũguo karigo gĩkĩ nĩ kĩ na ĩno nĩ kĩguũ kumbe nĩ honoring na ici mbura yurĩte andũ metagwo exhauster maraigua maherekete mũtoro nginya makinye kũrĩa mabatie gũkinyia. Wageithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Njenge wa Nyiramuku wa Sabina Kajeri, mũndũ wĩtagwo Salome wa Fresh Meat anakuona sana, Njogu wa Trench Coat nĩ ndĩrakuona, Mwalimu Martin Ndego na ndĩrakuona mũno makĩria, mũndũ wĩtagwo MCA wa gwakwa Gĩcagi roro nginya nĩ MCA nĩngwĩra Ngai no arĩũka etagwo City. Karo. Yes. Okay, tuthie. Twambe tũtesti machine kamira tũtestĩte gũkũ. Gĩtigo? Nene sana. Twatũgũithia. Hĩrĩa twĩrĩga gũkũ, jiopore ũkũ igũrũ. Etagwo Karo Gakirinyaga, karibu sana mwĩroreri wa Inoro TV. Rĩu wakiona ndambĩrĩria kũhũthĩra gaka. Rĩu gaka ndahũthĩra gaka nĩ gũthiĩ buruguto. Twende sana timu yangu ya nguvu sana. Ndaigua wega. Ngotha tena. Nĩkĩ? Tũkũrehe timu ya Kajoni gũkũ. Karibu sana mwĩroreri wa Inoro TV, karibu sana one mũgithi wa Inoro. Twambagĩrĩria thaa 4 na dakika 15. Twende. Maitho mothe me kũrĩ we ndagũtũrekia wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra
nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tua tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru etagwo Karo ga Kĩrĩnyaga twende sana Ngwendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩgũtũire wĩrirĩirie nĩ kaba Karo niĩ njethage ũithe ngamũrĩha nakĩ ingĩhoya tua tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru wĩna maũndũ ma left gwakwa nyũmba nĩ kwanemire niĩ nyendago handũ tũronana tũkaga tũgatindania nawe wĩra-inĩ harĩa we ũrutaga Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tua tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Karibu sana ni mwagili wa Inooro TV, Inooro FM na View sasa. Na tunaneganeria pesa cia rembesha maisha. Thĩinĩ wa paybill number ya 525241. Account ni mwandĩke rĩtwa Inooro mbeca wĩkĩre nĩ igana na rũciũ kĩroko wĩna milioni ũkaheo milioni 2. Harĩ nyĩmbo wendete gũthaka wĩra-inĩ haku oro mũthenya nĩciguaga ngathũka kĩongo nĩ gũkũmicingo kaihenya Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tua tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai atũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru wewe cheza twende kuwekelea sana Ashero wae plus na kuona sana Esther Wito wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandũandũa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa hũthĩ ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũndũ macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũndũ njoĩ coka mũciĩ ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona ngambĩrĩra ya mũgithi ngakũhorocio no hĩndĩ wathiĩ ngathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore mbathi-inĩ cia gwitũ ndero hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo horo agathũkio
athũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona ngambĩrĩra ya mũgithi ngakoro ciono hĩndĩ wathiĩ ngathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore mbathi-inĩ cia Mwea ndona hahũ ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoka cheza rumba cheza rumba cheza rumba cheza rumba uko Inooro TV angĩkorwo wĩ mũciĩ gwaku na nĩũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa Inooro FM how are you doing wendo mwega wĩ mũrĩo wendo ũtiganĩte njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica memega ngakĩrigwo mũnyendi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ingĩona gũthũkia mũtwe niĩ ngũhĩtĩrie wũiye mwendwa twĩ gũkũ thĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki changamuka mame Ngai wakwa nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩgocwo baba nĩ ũndũ wa kũhe mwene wũi gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku ndamenya ũrĩa ndanetha angĩkindĩria gwakwa kweri mũndũ angĩkona wake amumunyaga makoro maingĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki baba yao kuma Nyeri Openia na kuona sana gawa wa Mashariki ndio kama wakajana kuona tuko na watu na kuona sana Esther Wito ũndũ ũrĩa ngwenda switi ũnũmie na ngoro ĩmwe thiri ya wendo witũ mũrata mĩhithe twĩkio hingo ithuerĩ andũ aya ũrona thĩno matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citihinyaga switi tũhinge matũ na bamba we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki ũndũ ũrĩa ngwenda switi ũnũmie na ngoro ĩmwe thiri ya wendo witũ mũrata mĩhithe twĩkio hingo ithuerĩ andũ aya ũrona thĩno matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citihinyaga switi ũhinge matũ na bamba we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki cheza cheza
twetereire cia gũthiĩ na ihenya tũgũtinda hau gwakinya marathoni ũtwĩre hau nĩho twendaga ithuĩ kareke kĩũru ũndũ ndakũhutia mahĩtia wanjio kũrĩ ndamenyegwe tũgĩtigana tweranĩire irĩko cimũrĩo wanjĩrire kiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya gwitũ reke ngũiyĩre tũgatũranie cutie nĩũĩ wega ndũgũ mũnyendi ũiye ndaragwo na makinya no tũre ngoma na ngoro yothe ũcio ngĩkorwo kũingĩrĩire kana gũtonyerera ciari aku makona ti wega tũhĩkanie no atũme niĩ ndĩrute muoyo rĩu nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ wehĩtire ndikagia mũthuri nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ ma wehĩtire ndikagia mũthuri nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ wehĩtire ndikagia mũthuri ũciararaga gĩthiĩ no tukũ ondũ mbĩkakaga cia kũimbũria na no angĩkorwo athiĩte kwanyu tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ na ndamenya ũguo tũkwĩhumbe mwerĩu ciararaga gĩthiĩ no tu nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ ma wehĩtire ndikagia mũthuri ũciararaga gĩthiĩ no tukũ ondũ imbĩkakaga cia kũimbũria na no angĩkorwo athiĩte kwanyu tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ kuona ndamenya ũguo tũkwĩhumbe mwerĩu ĩyo nĩ hitiĩra ya rũthũro ikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ o harĩa mbũri cirĩagĩra rĩracioka kũrega cimakia na nĩ wega ndĩkĩria mũnyũ ma ndũkareke tũnũhe wendo tũhũ nĩtwĩhĩte na rĩtwa rĩa Ngai ya rotoma. Wacha sasa usikie maneno ndio tunaanza sasa. Twende sana, twende sana. Okay. Nanda musene ae sweetie tumarere jaro ndoka madikerie ana musene ae sweetie tumarere jaro ndoka madikerie Shamara Maoragia kwene kwao gũkĩaga tumarere jaro ndoka madikerie Maoragia kwene kwao gũkĩaga tumarere jaro ndoka Shamara Twende sana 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 sasa wataishike wataienda sana twende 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 Yetoka roha mbele roriondo yanda sana Cheza Karo cheza twende twende Karo na ũkĩnjigua mwendwa we ũhuaga wega kwĩyuha mũratha we ũmenyagĩrĩra kũrĩ mami wanyu mahĩndĩ atwĩhumbĩraga mũrĩngĩti ũmwe we ũĩ menu ya kĩrĩa niĩ ndĩaga ngoro yakwa ĩhurũkagio nowe tu nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩega
hũnja thĩkagĩra we ũingũragĩra hona ndoka ndĩtumanji gĩkoro ndĩtuo mũno nĩ ũnjĩraga mahĩndĩ anyuaga njohi ũngĩhota gũkua we ũĩ meno ya kĩrĩa niĩ ndĩaga ngoro yakwa ĩurũkagio nowe tu nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩega wakwa hũnja thĩkagĩra we ũingũragĩra hona ndoka ndĩtumanji gĩkoro ndĩtuo mũno nĩ ũnjĩraga mahĩndĩ anyuaga njohi ũngĩhota gũkua we ũĩ meno ya kĩrĩa niĩ ndĩaga ngoro yakwa ĩurũkagio nowe tu nĩ thengiũ kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩega Osio dancer, dancer. Oga. Sione dancer wa karo wa kirenya getoe gwojoe kaso. Tene. Koro magare de kore dacia wendo. Niĩ karo igĩtũra njarĩte raini korwo Kenyatta nĩ kũrĩ wandi cia wendo akĩrĩnyaga Kenyatta ngĩhana mũciĩ twanamenana na arata nĩ kwere ciaku twetanirie na andũ aitũ igũrũ rĩaku tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũndũmĩra message nyitaga mũtwe ngaigaku ngatwara wondi onyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge sweet ndũgĩũke mwendwa ũhũre kisi nyumane arĩa ndigĩtie irimo okay ũkuhĩ waku sweet nĩ ũnyumanagia Charumi yaku ingĩmĩona ndataga nawe nyonaga mbeca no ndagwĩciria mũnyendi ndikabata itoĩ nĩkĩ waheire ũnyinagĩrwo karwĩmbo karĩa nyendete story ciothe twaragia cikoniĩ wendo ndakũrora nyonago ana mũraika nyonaga ta mwarĩa nyino mwena Mariamu nando aku onyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge sweet ndũgĩũke mwendwa ũhũre kisi nyumane arĩa ndigĩtie etagwo Karo ga Kĩrĩnyaga ndani ya Inooro TV Inooro FM na view sasa good evening how are you mũrata nĩ thiĩte matũũra maingĩ niĩ ndona mũciare ũtarĩ ũciarĩtwo ona ingĩrogwo na menye nĩ ũrogi waku nĩ kaba ngĩge no tũheanage wendo ingĩnyua njohi na ngwĩcirie heni mwendwa nĩmĩigaga thĩ na ngaigua tahonokete rĩrĩa ũkũnjĩra nĩ ũroka gũcera gwitũ menye ndawa cia toro ndigate raini nina ndaku onyingĩrĩte ngana mũndũ mũroge sweet ndũgĩũka mwendwa ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie wacha sasa twana sana Mashara show iko poa sana, ni dereva Mungu nakuona sana. Toita hiki ya madhabodi nakuona sana. Moreidhi watu nakuona sana. Chagua transport, how are you doing? Mika Jogu nakuona sana. Twende. Shama.
Nĩwaumire ona kũnjiara mami na nĩguo twarĩ na thĩna mami gĩcagi gĩa ciagi nĩgakũrĩha nakĩ mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ mami Mũgũnda na ti mbeca mami ciana nacio irenda ũteithio mami na nĩguo mawĩra magire mami ngũhoya Mũrungu andeithie na rĩ ngagĩa kĩndũ gĩakwa mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ mami witũ ngwenda ũmenye nĩingĩrĩ na kĩndũ gĩakwa ũngĩthiaga na bunjo gĩthiĩ gũtũhoera nawe baba witũ ngwĩre ũngĩthiaga na panjero oyagĩrai Ngai mũno mahoya makinye gwake mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ mami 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 maitũ mami witũ maitũ mũthoni ngamũrĩha nakĩ ayenda sana sana twende sasa dakika za mwisho cheza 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 1 2 3 shamara akone gusomora ugasomora tiga kuige 1 2 3 shamara gusomoridagia kia nene umari Ngai mana mukihere mbere ya kamera githemba kĩ Ngai no aramona mutikanoke guko How are you? I'm fine. How are you feeling? Good. Yeah? Yeah. Yeah. Can we continue in English? Yeah, we can. Yeah. Go ahead. Wenda gũthiĩ na mbere tondũ niĩ no gĩkĩnemere rũciũ ngore marũa metha igũrũ twakena mũno makĩria. Thank you. Hadi kana harĩ ũndũ ũngĩenda kwĩra macambĩki kana andũ atatũ ũngĩgeithia no twĩre waigua atĩa. Mashabiki yakwa ndĩ mũkenu mũno. Then githie my mom Mwea, my son Loreno. Githie my mom Mwea, Joke githie my son and my dad and my brother Joy Castle na dan thank you niko dehe. Then Joy thank you muno. Ngai akũrathime. Thank you. Amen. Na timu wa Esther ni adutete haraihu muno muno. Then nisalimie the Red Eagles fraternity. Niwaambie asante na Mungu awabariki sana. Thank you muno. Yeah. God bless you na wana wathi utugeithanirie mwena ucio muno makiria. Nitwakena acio wona ha makidance metagwo Black Warriors. And of course kiuma na your friend udansaga hari na ndiramenya ni korwo hari sino wanjitikiri kairi tukauhitukirio handu to ni gastea ni gacerebu ga TikTok karumbo ka dance giugo alafu acoke athakirwo gibuci hanini tuone taguta hari uguo arugame ha alafu menyitire haha uguo amenyitire hau he kaundu gamba bas amdio igireherwo kairi tukauga TikTok haha ka dance yo ndagika imwe tu no ni wega muno star okite guku nayo gakaruta ngofia icio kamwire turehete star ucio ngi wa murasta tatuthakire gibuci tuone uria kaga TikTok how yeah Shamana. Joy Kasowe mwega ndagike mwe Joy Kasowe mwega ndiri ndamona live mwenye ndimona ga TikTok kana tiwe Joy Kasowe
Kamera yo geithia andu eri na thank you muno ni gutucerera. Hey, that was a surprise. Cio ni star kuria TikTok. Cio ni o mara thukuma kuria na kanyari kuria TikTok. Cio ni o mara inukia pesa nini. Joy wa masaria wasiata. Nesa vyo. Nesa. Ndaugaga nesa vyo. Nesa. Nesa. Mashabiki ma Inoro TV ni ndamugeithia ni njitagwo Joy Castle ni jundu kumenya ndiroka. Yeah, that was a surprise. Surprise, thank you. Geithia my mom haria nake ndikumurite ni ndiroka. Wahota kurigwo ngai nguga getoro. Nona arathie nja utuku. Na ndimendete na aria ma followers akwa Jane thiaga utuku ti ati. Hithi twakure guku. Ndio na no kwire were. Otige gocina. Na ma followers akwa kuri o TikTok ni Joy Castle. Asante sana. Na ni ngoragwo na mahindi wacoke kujedi kuona mahindi. No kuona uri ku te ku gurege uguo. Tareke tuthianie nini weka hiyo kitu. Na ni gakona ndikanutirio. Tode. Abio tige wetia oni arayira we goja. We ti ati uyire ati nigetha ni weterere ni ndiraonekana tuthi. Ta hei fura na njohea. Akwane ya muge koyo eno. Kone ya muge koyo. Ngithio ni ngieta. Digo ke yunanga ni undu wa kirindi giki. Thengio muno ni twakena na Ngai amurathime Mark George. Jamia kana mwena ucio wina ngeithi cigana noguo? Robi Karo auga Robi heka ndetagwo Robi auga ni waina wega muno na ni ndaina wega. Thank you. Ni Ngai mwathani agoco. Na Erin Menjus auga ni waina wega muno. Wajiko wa Sun City auga kino yote wanasema Karo kako juu sana. Si ndio? Utakuja tena? Yeah. Karibu tena. Asante. Karibu. Haya, thank you Karo. Mwena ucio wina ngeithi? Kuna mundu witagwo Recho Njenga mwena wa Iraq, Baghdad. Ni Iraq. Iraq kukorwo na Iran. Baghdad. Ame atau mafufuto tu situ tu espero si go ni ndigi konyita Baghdad. Baghdad. Jensupu eshirwa mami. Engineer Kaigo nenda kuona. Yes. Kinya kamande wake yoi. Taliza kamande wake yoi. Kamande. Weri. Ondo mao ni mega tanyau. Ngai. Igukorwo. Kama mama speaker ni akugeithia muno makire timu yothe ya family ni makugeithia. Mundu wetagwo Karo wa ajira ngeithi Karo akirinya ndina mumenya no wangari mwarimu. Akoragwo guku town mundu wetagwo Mutu wa Kajairo Jen wa Jikosa City Thita wa Wangui. Jackie Muhambo tukingojea MK Dhiro mwena ucio ndamenya tukathi tugaikana wiki drama amesalimia pia. Nimesalamika na Auntie Angel Emona waveka ni akugeithia. Peter Watumaini haria hetagwo Goshen Kasarani ndakuona nawe na mundu wetagwo Waboi ndakuona Emona wa Kasarani. Yes sir. Na mundu gwitwo Simon 680 Shiro wa mami ni akugeithia Thoita Muini ni akugeithia DJ Alston mundu wetagwo Aliza all the way kuma kure mwena wa Mary Help ni ngatho cio ni andeithirie muno handu mundu wetagwo Karo utothoma mwana wake Jabi wa Super Day Patrick Dehe kana ndirakuona muno makiriro thiini wa mutambo Gasheri wa Naikuru muheshimiwa weko wero atia Thoita wa Ngoi ndirakuona muno makire mundu wetagwo David Flincoln na mundu wetagwo Shiko Frederick hata we na kuona Mokamine kairetu karia gakuria gwa skiza Mokami. By the way to ndramia ni turerorwo ni aini ingi muno aikoni wenda nyimbo ciaku ciekirwo skiza goko Citizen ni twikiraga skiza tune na mundu warari hoyega tabo ndi na bia anoto kwa na pesa cia Mpesa maisha thini wa bill number ya 525241 wana wetio account ni mwandikiritwo Inoro besha wona wetio wikire kindu gigwitwo 100 ndenda riri na itanariganirwo no wageithio muno ni cohi Cohi okaga haria kamwira tanengera irwimbo ruriku tungikaribisha baba itu na ni ruriku Rocho kubwa Keleleze moto kubwa ya Mark George no udikagirira baka
Exhauster akĩnjĩra ndĩmũtware rutie mwena wa Arusha Tanganyika tũkũgerera ya rũitũ gitũ tũtũrĩkĩrie atarakea tũkũgerera ya rũitũ gitũ tũtũrĩkĩrie atarakea na Makijoji Oduradi. Kairĩtu ũimbire Allah Ela. moto ni kubwa waigua rũitũ gitũ ti mchezo nĩ kilomita magana maingĩ kũndũ gũtũirĩtu tũmocaga twĩveravĩraga ta tũgunyũ tondire kamwe ga kĩrũthĩa getagwo ndicera ngĩitarũta tondire kamwe ga kĩrũthĩa getagwo njoĩ ngĩitarũta nĩ kũmaka Allah kelele cia nyina no cio irĩ cama rũitũ gitũ nĩ mũrũri mwega rĩera rĩhoreri na andũ atana twakundaga kamwe kawainĩ twĩroragĩre Kilimanjaro twakundaga kamwe kawainĩ twĩroragĩre Kilimanjaro twĩna Joy we wajuake Moto kubwa. Kelele. Gĩtaũ mũthuri ũrĩa ũtanaĩ Ngai akũrathime Exhauster Shomora. na wĩtĩkĩre ngũtũme handũ twĩreria ndicera kwao mũciĩ mũthũngũthĩre warĩ mwana ũcio nĩ watũmire njarie gĩcaga mũthũngũthĩre warĩ mwana ũcio watũmire njarie gĩcaga na kicacika nĩ mũhota wa maitũ Oduradi. Oikai mahindi wa maitũ mũtonga Shomora. mbura ya kĩmera nĩceragĩrwo rĩngĩ kura no hĩndĩ ĩrĩa kaira no gũkagethwo na kũrĩo nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩwe ũrandurĩria maru no ti ũndũ wa kuona miriko teaga wa mwene ndatũraga kwanyu ndarigwo ingĩhoya wendo no hĩndĩ ĩyo wanyonaga ũiyũka nduamenyere ndageretie nginya kwaria na mami ũkĩagũthaithe ũkĩmũtũma njĩre ndirĩ wa kĩrathi gĩaku mirika we mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange mirika we mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange kelele Lelembe. ndirikanaga haro ndarũmĩirio kwanyu mũciĩ njũkĩte gũkuona ũyũke njiugĩra ta mũici ndagundirwo nĩ mami wanyu kuga nĩoĩ mami hĩndĩ ĩyo wĩhithĩte nyũmba ũthekagĩrĩre ndarekere
Gerio Mirika ndaimeririe ta mũgwĩ na ngĩhĩta na rĩtwa rĩa ithe ndigakwenda rĩngĩ wendo waku ngĩikia rũĩ ngiuga therere ta ruo Ngai akĩnjiguĩra tha na kĩhe rũbaru rwakwa Mirika we Mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranjenda ngũthitange Mirika wa macaria kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ Alo Keleleme moto ni kubwa kae utari thoni miriko gĩũka gwakwa mũciĩ nokera nyina wa twana twakwa ũrenda tuonane ngari yakwa yaiyũrire tene ndũngĩona handũ na rĩu kwĩ watho tũtikuaga ũrũgamĩte tiga konjohia barabara-inĩ ngiuma wĩra-inĩ ngari yakwa yaiyũrire tene ndũngĩona handũ ngũgũkania rĩu ngwĩre atĩ ndĩ mũthuri wene na wakĩria hau Mirika ngũgwĩtĩra thuri Mirika we Mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranjenda ngũthitange Mirika we Mirika iele kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranjenda cheza Andawe MK Idhiro ndani ya Inooro TV Shwa Eosio MK 108 moto kubwa Shwa Tirengo daidaga otakana karukenge Erirĩria mothe mangoro yaku ngaikia na wendo regete kũingĩria rĩmwe rĩakwa Etagwo MK Idhiro ndani ya Inooro TV Akĩrire ngoro katautita ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Augirie mwendo angĩhana mũndũ mũroge Kaĩ ũtakĩigua thauti ngoro ũgĩikũre Negociero, shalom. Ikaiwetaga tena nengo twane teguito. Tukona siaria kwana mami vito gakoenda. Kwanyune jokete na siaria kumakanyeta. Barato hero da tuenda ne hatari guoya. Shama Akerire ngoro katautita ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Augirie mwendo angĩhana mũndũ mũroge Kaĩ ũtakĩigua thauti ngoro ũgĩikũre Shama Etagwo MK mũtoka nĩwageithio nĩ Joy mwĩna ndagĩtarĩ Mareko Wendaga atena no kĩoĩ ndĩ o mũndũ Gĩkirĩrĩria magerio ita Jesu Rĩrĩa kũndiga wenda ũkinyĩte kingi Iwĩraga ndaraga ndĩa kũngĩgakĩra Akĩrire ngoro katautita ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Augirie mwendo angĩhana mũndũ mũroge Kaĩ ũtakĩigua thauti ngoro ũgĩikũre Simon Muigai nakuona sana Shiko Frederick, how are you doing? Wasana wako Justino Junior nakuona sana ndani ya mtambo Patrick Kive nakuona sana Mudo wetagwo Gitete Kawageshi Ine kamuno mapeli Shama Kaĩ wendaga atena tũire ũkaga gwako Ndũkĩrĩ wona caĩnia nemwe handĩnja Wĩra-inĩ nĩũĩ na nĩũkaga gũcera Ndũkĩrĩ wona njangirie gũkũria kĩũria Akĩrire ngoro katautita ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Augirie mwendo angĩhana mũndũ mũroge Kaĩ ũtakĩigua thauti
ngoro ugeikura Yelele Maina watu bro kavio Deva viere Etagwo emukia ithiro. Ai ai Elelembe. Maindi mbere ya ujoria kioria Ambao yaerie maethi keoge Na ndugire gacai na matumbĩ Hote kwaria nĩguo ngwĩre kũrĩa ndaire Allah Nĩnjũĩ nĩũraigua ngũhĩtĩirie mũno Tondũ kũrara nja gwakwa ti kawaida No nĩndagũthaitha ũtananduĩra cira Thikĩrĩria ngwĩre marĩa mangorete Ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru Na rũĩ runagĩra harĩa hũthũ Ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ Na bandare gwake ngoka kuga pole Ndirĩ mwaganu. Gĩũĩ Thĩna mũru. Ona tiga nĩ ũgĩũka Hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire ndatuĩka mũteja Ndĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga Ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ Ndĩrekora in the middle of nowhere Haya. Thimũ yakwa nayo ĩratembeti waki Na gũtirĩ andũ aingĩ ĩretirio teithio Njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki Kana kũrĩ ũteithio ũngĩkorwo ũregete Ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru Na rũĩ runagĩra harĩa hũthũ Ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ Na bandare gwake ngoka kuga pole Wĩ mũthuri mwega mũno. Wĩ mũthuri mũrathime. Oya ndũngĩtĩkĩra kuga kwĩrwo pole Moto kubwa. Kuma nja ya ngari nĩguo njethe ũteithio Ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ Mũtumia raimo hana wa macaria Na aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa Ndamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya Ndonya ngari yake tũthiĩ akahe ũteithio Ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmĩthĩnji Ndĩramuma thutha ona itekũria kĩũria Ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru Na rũĩ runagĩra harĩa hũthũ Ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ Na bandare gwake ngoka kuga pole Ũngĩka atĩa we korwo nĩwe Moto kubwa Allah Kelele Mũthĩ nĩ tũrarekia ndura. Twakinya njĩra nĩigue ndĩ mũciĩ Na aranjĩkĩrĩra ngirathi ya waini Ndamũria ũhoro wa maguta ma ngari Ndĩraigua njĩra ona rũciũ no mũthenya Nĩ gĩate Ndarora thaa ndĩrona ndĩ mũgwanja Nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuerĩ Ndĩramenya haha ndĩ gĩterenge-inĩ Ĩndĩ nĩ njĩke atĩa na no niĩ nderehe Ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru Na rũĩ runagĩra harĩa hũthũ Ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ Na bandare gwake ngoka kuga pole Allah Kennedy Mushiri na kuona sana. Unaweza kwa vito wako ijabi wa super day yake DJ Kibawa. Wasana wako tunakuona sana. Yuga nĩ kũnina ngirathi ya waini Nĩ ndĩrarutĩtwo igoti na iratũ Na
wanjĩra ũtũũro nĩ wa gũteithania ona kenda kĩaga thĩna ingĩmũte wewe ndageria kũmwĩra ndĩ mũthuri wene arĩa ũrarana mwaka mũwe na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame hau ndũgũkĩonga nokĩo kuga pore ndirĩ mwaganu tiga nĩ thĩna mũru na rũĩ runagĩra harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkuĩra werũ-inĩ na bandare gwake ngoka kuga Allah moto kubwa kila lembe ndoraga na ihoru rĩa mwenda wakwa Tatiana nyonaga thitarĩ igĩrĩ maniĩ ndiĩtĩkagia ndaririkana wendo ũrĩa wanyonagia mahĩcui cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe otangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Muvone comme moto kubwa sana taririkana Tatiana tũrĩa nyinyi tũgĩthoma tekĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakwĩingĩrĩte wanjĩraga I love you na nĩ tondũ ndioĩ we ngakũrora ta kagege mandiĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe otangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Kajairopa Aizoa Boston Shona Uhodani wa Rembesha Maisha ni Anthony namba yangu Karina 21 Anthony congratulations Anthony Rembesha Maisha Igagwo nĩ ngome rĩkũ ĩna gĩkũingĩrire tondũ gũtigua watarie nĩ wagũagũ wagĩthogothaga nĩkĩ ũkĩmenyaga nĩ ũkani ũĩ wega ndioĩ wendo we nĩwe wanyonirie kaĩ waingĩririe otangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka umeweza baba Yelele Noteagwo tarĩ mwatie ndagũthaitha Tatiana tiga kũherithia rĩngĩ mandikerute muoyo ingĩkorwo ngũhĩtĩirie ndakũherera sweet cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe otangaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩ Wacha uone sasa Niwadhoka kidogo Enda sana MK kiuno MK Kai hari kiuno MK Kai hari ni nene mũratina Getaho gatete nĩkũnirwo nĩ gatete tupatie Neri kama madhai sana
Alesi mweni wa matheka kũririkanaga ngarĩra kĩaũria rĩu ngĩmana kũruo thirathire andũ ũrĩa njiguaga kwario gĩikamba kaũguoya ngatema ihenya ndorete kuo ndorekana wakorwo hau hoyaga nguonereke rĩmwe nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia Ramenya producer itu etagwo Alice Taina nigetha aigue ndagĩũke kũnjithira mũtu Taina Alesi imwe etagwo Alesio rĩu ũngĩtigana na okay nĩ ũndũ wa baiba ita mũtu Alesi mweni wa matheka ngũririkanaga ngarĩra ngĩũria rĩu ngimana kũruo thirathire Alice no umire kwa inoro andũ ũrĩa njiguaga kwario gĩikamba kaũgoya ngatema ihenya ndorete kuo ndorekana wakorwo hau hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia mũtũku Noi negerwo kura na njoya tũcinĩrwo ũrĩa wandigire ona andũ anjĩrire kwahĩri oimire toyũ wathiĩ nduka mũnyendi na rithono rĩu wandigire ngĩthiũrũrũka imburo tigethira ngĩũria mũndũ ona kairĩtu kena rĩthũ na taritari hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia kelele gwakwa kiumbu iteregereire kĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai kumbe kĩarĩ kĩama kĩa ngoma ndamenya ũrĩa waherithĩtie mĩaka mĩingĩ kĩenda twendane onyonaga ũgatema ihenya hĩndĩ ĩyo ndiũĩ wanyuĩte kĩ hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia Toitao wako inakuona sana wasana wangu tunakuona sana thank you so hiwito uria kumbeta hapa ineko klasi sana asante sana wetimo mukuni wangita wenguma watethicie mũno wethiũlua nĩnesa kũngatũtiane tiganiwe wanjanũrire ona mweni kwanyu gatanga ũkĩnjĩra gatirĩ andũ ingĩagũrũkire tene hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia mũtũkũmũ kelele Alesi mweni wa matheka sioka tukele tukamami unavie makosa nekie ukindianye kendo akakwa kana we waendie nduka ukinengwa ndeto tiobongo ukindianye bila kwaheri na chaloke cha umantha hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguonereke rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe Jerry beba na kuona sana okera atekaye haki okedero basa aizo hapo sana kuona sana maganga sana na kuona sana Ruben Ngatiu Oshio MK kwa 08 moto kubwa sha no nginya wambĩrĩrie na sha Osio MK kwa 08
Sha, aga. Kela lembe. Hey. Ora vaya dile ganesa. Eri mwana wa mathai irikanae kogore gotakia ndeke kairoa wa mami arokwendeti wakini ikehoragae ohaine gwatuka tukaranĩria nawe wakuirwo nĩ aciari rũcinĩ tene ũgĩthama na ng'ombe kwanyu kwagĩa ng'aragu ũkĩrora ya ng'ong'u kũrĩa irĩma-inĩ ngĩmuona mũkĩirĩria mĩena ya rũicomo neri waire wendo wa kĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgoya kũraya nĩ kũru neri ndirakuona oyaga ngai ũgĩcoko gacoko rĩo wakwa ũrũmaya nĩleganĩ twacemanĩirie gĩthĩria thoko-ĩ ũrehete mami wanyu ũkĩte kwendia mbakĩ wega waku ũkĩngucia ngĩgegehara-ĩ ngĩũka kũgũra mbakĩ neri na ndinyuaga ndambirio gwathimũra na kũnunua ũkĩnjiguĩra thokĩ cuka waku ndĩure akuhĩrĩria ngĩigua niĩ ndĩndaona ngĩkwĩra na gĩoka bindi tũiye cindani neri waire wendo wa kĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgoya kũraya nĩ kũru neri ndirakuona oyaga ngai ũgĩcoko gacoko rĩa wakwa moru niĩ ndionire toro-ĩ ndaraire ngĩtarania o ũrĩa tũkonana anjĩrĩte ndaica ngari cia rũirie njĩre tani boy anjukithĩrie mũiya-ĩ neri waire wendo wa kĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgoya-ĩ kũraya nĩ kũru neri ndirakuona oyaga ngai ũgĩcoko gacoko rĩo wakwa mũthenya ũmwe tuokire twĩna titi na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa gwĩtwo mĩano ndĩmondeithaga rĩakwa kamũmathai na tũnyue iria imata mamenye nĩ mũkaviva biũ twakinya kwanyu neri niĩ ndamakire nderomwo mĩrigo yanyu ndamoimaga onirio mwĩharaihu inyuĩ mũkĩirĩria mĩena ya rũicomboru maithori magi nelie gĩnjoinyora thaũlũ masai nĩ inyalenda mũno thaini nanu tenigila munanu na toron orbayanile tawanya nelie gincho enyora raol masai ne inyalenda muno dai ne inanu tenigila munanu na toron toningo aji toningo ona joy kazoni atukane igo gai ona dansa ya drere waria waina na kemadai adanse ta kemadai toina horo vayan leganesa hey hey balugonni hayya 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 hayra magella nengaya konyita na kidogo kale kiwatana inaru estoy nege kale ari Emily llevo jumba le guane bogeyo y emune mamai Emily
yo ye mune mama e Ajame no tale Ajame no sitie Ajame jumba Ajame no pepie Garara Momingala Kaigasi Oringwe jebjumba, oringwe kobonge, oringwe maitia. Oringwe jebjumba, oringwe kobonge, oringwe maitia. Emily jebjumba, legwane voge yo mune tali. Emily jebjumba, legwane voge yo mune pepie. Ajamin no tali, ajamin maitia, ajamin no sweetie, ajamin no pepie. Jump jumba my baby, jump jumba kobonge. Jump jumba my dear, jump jumba my sweetie, jump jumba kobonge. Olimba jump jumba legwane voge yo mune tali. Emily jump jumba legwane voge yo mune baby. Ajamin no tali, ajamin my dear, ajamin no sweetie, ajero no ruto. Yo no me voy a hacer regal, maitía. Yo no me voy a café. Me voy a café. Sea huevo. Wakati kwelingo sakane tabia zako. Wakati kwelingo sakane tabia zako. Onakoteka we mwana kewe akili ndogo. Onakoteka we mwana kewe akili ndogo. Obelewa kuni ukenga naye mondo wabata. Obelewa kuni ukenga naye mondo wabata. Ini malondu maguyu me ame mekede kane. Ini malondu maguyu me ame mekede kane. Niona windia, akadimba wimana. Niona windia, akadimba wimana. Nadina kouma, akadimba kumbabu. Nadina kouma, akadimba kumbabu. Abikula motonga. Nakadali malekwa ya. Hapo sana. Nauli ya madazi. Hapo sana. Wakadimba ni jao kana ni kukosa masomo. Wakadimba ni jao kana ni kukosa masomo. Abingilila dwago manie wameyewe sawa. Abingilila dwago manie wameyewe sawa. Jabibone kwa wazome ye sekondari nene. Jabibone kwa wazoma ya sekondari nene. Akili ya kukwembe ndugu kana ikonyo abangi. Akili ya kukwembe ndugu kana ekalaiko. Niona wendia, wakadimba wimana. Niona wendia, wakadimba wimana. Nanina kouma, wakadimba kumbavu. Nanina kouma, wakadimba kumbavu. Hola, Mwana. Kill a lemon. Hey, yo quiero la cámara. Soné ngoma.
igere ndaigire muno ni nyumagare tondo nani ndio mundu yathiete muno andu aitu ndakinyite achibona mateni yona muiretu arungie thitenyi ana mweri uri kimakia Nundu wa maibabu bwana. Kagoti. Taino rĩngĩ ta wa hamwe wa mara. Hena taito wa maitũ. Taito ĩrĩ hau. Taito ĩrĩ hau. Taina rĩngĩ ta wa ho. Watwara kũ machangi watwara kũ. Taito ĩrĩ hau bwana. Oya. Hua. Tutiramba kũinĩra kĩnanda turenda wĩ. Haya. Tukambe kũgũthanĩra ndainĩ. Urume. Erwe. Noire njiguaga andũ aitũ mumagaria atĩ nĩ wanyua ya nindaigĩte ona niĩ rĩmwe nyumagare tondũ ũya nĩathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte hachimu namba alright nĩ ũndũ wa maiba bwana kamũndũ ka dimpu Ngai wa mama ingĩ gĩkoni ona rora sabarĩ nano nĩ tũkwendete mũno ikũrarega kũrĩkia tũrenda ũrĩkie gĩbungo kĩu ũya no nginya wĩkĩo naimwo hivi noire njiguaga andũ aitũ mumagaria atĩ nĩ wanyua igĩrĩ ndaigire rĩmwe na niĩ nyumagare tondũ ona niĩ nĩ ũmũya nĩathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte hachimu na mateni ona mũirĩtu arũngie thitenyi ũhana mweri ũya ĩno ngĩarĩ inya andũ aitũ nĩ kũrigwo tũkwambanĩrĩria atĩa ndakare marũme nĩ kĩgariũre thikĩrĩria iboiwe yoya mbura ningiuga angĩkorwo njĩtagwo mingi ũyũ nakorwo arĩ na mĩgwĩta nyegeke tũthukanie na oya ũrume makai ingĩngĩona arĩ na ndonyi ya iniũrũ na njarũmi akĩũrĩre ngĩthiũrũ harĩ we andũ aitũ ngĩruta thaya kwa ngĩmĩrekia thĩ ngĩthiĩ kũmĩoya ngĩmũkinya kĩnyarĩrĩ mũthiro kĩamba oya ũrume nĩndainamũkire andũ aitũ ngiuga nĩ sori na ngĩmũhura iratũ gacha-gacha-inĩ wakiuga etagwo Monica ngĩmenya thĩga nĩarua nĩtwendanire nake na ngĩtua itua no tuĩke kĩndũ wakwa tũkĩbanga tũthiĩ tũkone aciari no ikĩũkĩarĩ oya maitũ witũ andũ aitũ nĩangeithirie na ngeithi cia ũgĩkũyũ akĩnyũria mũndũ ũyũ mũĩ kumarĩ na maya nĩ magambo na niĩ ngĩmwĩra maitũ ngĩtigĩra ndaũ nĩkuo kũhara ũyũ nakorwo ekwaria kĩbaranja nĩngũgeria urume yaya oya wakinya Naivasha andũ aitũ twakorire kũu nĩ kwarĩ kwome nyamũ na gũtuĩka ngari itũ ndĩngĩkĩra hau ĩtarĩ na marũa marĩa mabataranagia oya ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania in fact ya ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania in fact ya twagianire na mena handũ ha ndagĩka nyingĩ mena nginya ngĩcoka kũrĩa ndoimĩte nakinya gwakwa andũ aitũ ndakorire mũrango ũrĩ mũhinge
ndahurire murango mena nginya njiguagwo nĩ hĩtũkĩri nyinoko mangoya nyinoko mangoya nyinoko mangoya hingũra mũrango ũyũ ng'ombe ĩno gũkũ nĩ gwakwa kana nĩ gwaku gũkũ nĩ gwakwa kana nĩ gwaku hingũra mũrango ũyũ hingũra kana hĩtũke naguo rĩrĩa mũrango wahingũrirwo andũ aitũ nĩ ndathire o rĩmwe nginya bedroom o harĩa ndandigĩte indo ciakwa no ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania in fact naiguire nyũmba ĩyo teranunga choti aya ngĩũria nyina wa Kamangoya nĩkĩĩ kĩu kĩanungaga gũta kũrĩ na choti karĩ kĩ hau nĩho nyina wa Kamangoya anjĩrire atĩ bundi wa thitima nĩegũkĩte tondũ thitima nĩ ikũrĩte anyitithania waya ciahũra na choti ngĩigua kĩmũndũ kĩerwo kĩmũndũ gĩkiuma ngĩkinyua kĩnyarĩrĩ bwana ngĩkinyua kĩnyarĩrĩ gĩceha oya hĩndĩ ĩyo nĩguo ndandirikanirie maitũ akĩnjũria mũndũ nĩ ũmũĩ na bana nĩ magambo kĩmũndũ gĩkiuma gĩceha kĩmũndũ gĩkiuma bwana kĩmũndũ gĩkiuma oya Inoro TV no kuogiona mwago ũyũ wothe na toguo wika thĩinĩ wa Inoro FM mũgatũthikĩrĩria na ũgatwĩrora mwena wa view sasa we love you so much etagwo MK kelele tũthiĩ otoku ora mama yaya orumbe tukona mura nĩ tutungĩirie andũ manene mwendwa wakwa hingũrĩra nĩndĩraigua o mwendwa hingũrĩra nĩngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rweni woi mĩngĩ rari nĩngũrwarĩra rimunio yaya ndikeire mwere bwana orai mwendo nĩ ũndũ wa wendo einyanĩrĩria mwendo na ndiuma tigiti nawe Olivuti mwendo nĩ arĩa marĩ tha ũngĩgateagwo bara na ndiumage kũrĩa woi mĩkĩmĩgi ndume no nĩ ta ĩrĩa yarĩire kĩmũoya ũrume mheshimiwa wako ũrĩa mwena wa Nyandarua spika Wachira Waigacho atĩ toro nĩ ũranjigua ndĩraigua mũkĩaria na mĩhehu nayo kaseti ĩraina nyĩmbo cia wendo tiga kũngirĩra atĩ tũine ndũire gĩcagi woi mĩkĩmĩgi hingũrĩra ona gwakĩa njoka kwĩ mwarĩ wa erũ kuona ũrai ũrumbe everyone draw the dead mark and not draw choko kuringi you do by far urum yeah shama Let's say Mira vaquiña
Kenya Naivasha geithia Kigosi muthuri uria wa muthegi witagwo Kindi wanjikire wega muno nĩ kũhe kĩama nĩkĩo njaragia ndeto ici njoĩ ndĩkindeire ndĩmatanya ndũgĩra kĩmenyemenye mũrigo ũcio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte Let's ay say ay Shamash say ay Majiro sega mami wakaute watene muthuri tate kũraga ithe wa Nyawĩra nĩkĩo mũno nĩ inyuĩ matũndire ngĩona rĩtwa rĩrĩa kwarĩ ũrĩigana nĩgũkĩire Ngai amũrathime na mwaramerie mĩaka ngano icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtinda Asante Asante say hey Yalalambe Kami ya wikyo ay Na Chelsea wara ukayukia rugeithi MC uria wagũrirwo gĩtaru na mũthuri wetagwo Kĩoiyo ũngĩ wa Mũrera na ngavana Mwangi wa Iria ũgitwo Mũrang'a nĩ athuri matamarutaga wĩra na kĩo tũhe mũkinyĩre hau na muongerere Oto Kubo Asante ay Shamara Niletewa DJ Monk George na huku sana Mami witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa Kimu Kĩnjogithia wega biũ kĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra twana na kũndugaga ngĩũka gũkũ kwa Inooro na thaa icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtinda Ayele Eosio MK 108 Moto kubwa Cha Yalalambe sana 1, 2, 3 kamata Cha Say Oduredi amewaini oduredi joke nguhe ngeithi nyingĩ mũno Kelelembe Sini arege baba Tama thakĩrĩire we makairege kanini karege kanini Rega Reggae in the bathroom, reggae in the jail, reggae everywhere. Reggae in bedroom, reggae in jail, reggae. Kinyaje Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae because reggae is strong. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae because reggae is strong. Neurigua rea derigua. hapo sana Tobe Ini aduredi Neurigua rea derigua. hapo sana Tobe baderia. Ata Wanda dhaya mokurukudu. Watu medake. Ya Wanda dhaya mokurukudu. Watu medake. Kĩoho gĩa kwene Hey, kĩoho gĩa hey, kwene hey, hey. Hey, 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 hey. So they want us to be stupid. That's what they want us to be. Tuthiĩ rega tuthiĩ So they want us to be stupid. That's what they want us to be. Hey, hey, hey. Usinzi, kim sabeni, sinzi ngai, sana gozile. Oh mama, oh baba, kim sabeni, pagilesi. Usinzi, kim sabeni, sinzi ngai, sana gozile. Oh mama, oh baba.
ulilala uchi kangemi. Wageithio muno makiria mundu gwitwo mheshimiwa wa kuria mwena wa Nyandarua County Speaker Wachira Waiganjo. Wachira Waiganjo salimika sana. Wageithio ni MCA wa kuria mwena wa Turasha kuria mwena wa Nyandarua. No cio no mwezi salimika sana. MCA wa Turasha ukaukite nginya heruto. Ona kana jwe ni arona ukaukite na. Wageithio ni tika gasadi. Gadi wa gasagua. Anda rigiji. Wageithio muno mundu tagwo GRB mundu gwitwo haiya na muthi twina heshimiwa ingi Emma ni MCA wa kuria mwena wa Nyeri. By the way leo waheshimiwa ni wengi. Ona nikire mweshimiwa ni utamenyaga. Ara tok. Ando atu nao. Gawa Kenya Power mundu witagwo Esther Meksalimia sana wa Gatabo. Ruben Gatiu Mathenge wageithio nginya ni mheshimiwa DJ Makjo. No Makjo Musafiri. DJ Makjo Musafiri. Makjo gatasoka. Nani mwingine wewe? At the what? Yeah. No. That is called street. What am I? Yes, tamwenda gake ugolike. Street. Gai, bueno si Makjo jani marungate. MK andu maroria MK irugamirire kiritwa riu Wanjiku Hassan City ni akenetio muno niwe DJ Hassan City ona DJ Bad riu akenetio ni DJ cia kumuthi ndekurara. Yes. DJ Badge ni akugeithia muno Shiro's Pub na Joe Modia mokite kwa ingi muno ngina Wangari mwari wa Kimata magaithie pio nake DJ Mwangi mwena wa Juja au Jeff na Tatiana ni makugeithia muno salimika kabisa. Yes na herwibo na M-Pesa ujire maikitiki na by the way MK herwibo nyendete muno rwaku roro rune rwa gospel by the way. Ulia kanai gakuona na maitho Geririkana. Horera agire wako. No ndirendete muno ni nguruhura. By the way rune rwa gospel. Ndirendete muno. Kindu kiraririkana ni ati ni rwa gospel. No hau no twaragiria mwana. Tarora kamera ino ugeithio wa homa maingi. Wa maitu nduire njigua kimundu ko gikomire tene atia bwana rwimbo guku rutikinyitite uya nundu wa maifa bwana maundu ma matikiri mega kwaja mundu atari kanyamu uya murio Ando kohewo ni tukurehewa homa maingi guku kumure kimundu bwana giuke na kareho ni MK kana kio yuka na hena ndungire kugeithia MK tukirikiriria nyambe ngeithia mashabiki makwa mothe handu othe mari guku Kenya na nja ya Kenya njoke ngeithia aciari akwa me kuria Matarongai ni Susan Wangui na Jeffrey Thiru mwarimu ngeithanie gwakwa nyumba ngeithie mutumia wakwa na ngeithie twana twakwa tuothe kotara Juliet tuigana ndi kitarago Njoke ngeithie mashabiki makwa makuria Kamangu nikuo ngakorwo rucio andu etagwo Cravers yoguo tucemanie ku atiriri kuria mwena wa Facebook ni MK Thiru Facebook jetagwo MK Thiru Thiru ina double I yes na kuri page na kuri account page ni jiuru account ni jiuru thie page ni alright njoke YouTube jetagwo MK Thiru TV thegio no nginya wikire TV MK Thiru TV ino ingitari na TV era Kenya die kuria kwa Instagram tobe tugucokeria ngatho muno mundu gwitwo MK Thiru ni undu wa nginya guka guku umuthi na ndiri ndona producer itu akenete uguo atheka aigua homa maingi arira maithori na best ungi witwo haria uguo reception ni ritwa rirariganira na ndina andu ingi muno guku no andu othe marana guku ayo megukite guku ni ndu wa mwago wa Inoro kana mugithi wa Inoro wa Friday Bwana Yesu asifiwe Ngai ni mega na hingo ciothe haya tutapatana hiyo wakati ingine ama namna gani my friend
hena mundu witagwo ndamagweta ri ukamacokeria ngatho ari we etiguo hena mundu ukurugamire graphics etagwo Nelson Kamau. Nelson Kamau. Hallelujah. Haya andu a kamera yo urona guku ri tuma na Jimo Jimmy. Salute Jimo na Jimmy. Na mundu etagwo Jim Denzel. Atendo Jim Denzel. Dauta gukongo. Rasta. Kajuga tu Jim. Oh, Denzel Washington. Yeah. Oh yeah. Cheers. Ross. Ire, wagwan. Mwena wa sound. Ire, wagwan. Iwe, mwena wa sound tuma na Wesley. Wesley. Kira sound itu ya uko Inoro TV. Number one. Ha mundu no ine matha. Tigane. Matha. Mundu no athie guthie. Nduru tangikenoga. Mwena wa kwedu gwetagwo studio operator tuma na Moses. Moses niwe matongoririe ciana cia Israeli. Cigithie. Riu niwe gututongoragia mwena ucio wa studio operator. Ndona ithe tuoperation. Ciana no ti cia Israeli. Cia Murang'a na cia Kajiado. Production assistant. Tuma na kairitu getagwo Nelly. Kaundo kireke thinde geithiri. Yo sawa Nelly geithika. Ama ni ungia muinira. Nelly waire nikamugikuyu. Nikamugikuyu. Nelly waire wendo wa Gikuyu. Hallelujah. Tukilia Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie TikTok takanyari. Na production. Yes. Tuma na the one and only nani ukomuinire. Etagwo Alesi mweni wa matheka nguririkana gakarira ngeoria riu ngimana ku. Kai. Mwena wa haha. Tumana wa macaria. Haha no tumana. Mundora rorokona gikene kia kihutitie rami. Gikina giakwa ni kihatuta kina maira thitima. Kihutagitio. Tumwana uria gitumana DJ Mark. DJ Mark George Musafri. Nikitara appreciate jamba ici cia thitiri. Riu hani ho njukite. Ona ndi ndirarikio tondu twina mundu ungi munene na itari ndiragwita. Aha. Mark George augaga atiri. Nani mwingine wewe? Isipokuwa Musafri. Hatuma na Timo wa Esther. Timo wa Esther kijana ya Gatanga. Ucio. Number 1. Tuma na Tony wa Kinanda. Tony Kinandani. Ciaruta umekihota kiiru. Pio. Haria uguo tuma na Amdio. Kama of Esther. Kama wa Esther. Yes. Mutumia ucio ni ageretie. Timo na kama. No, hutapatia. I mean, haria twina Ken Kadarama. Ken Kadrami. Ini. Very. Na ruko na Ken. Uyu no umwe. Uyu nake no ria no mahanane ni anyi no umwe. Nita na otari anyi no umwe ndo tani nawe. Riu tuma na mundu witagwo director. Allah. Alright. Akikuingilia basi pale ni kwenye introduction ya director basi. Akiwa ni nani? Wani Alice. Aha. Alice mwenyewe. Butanere jina ni Alice muno. Riu ndirenda wambere kwenye maruti za ma introduction. Basi ni kwenye maruti za ma introduction yenyewe. Kivumbi ikiwa ni Inooro Mugithi. Ukipenda. Akiwa basi ni kwenye madirector ni nani? Regina. Regina mwenyewe. Nakupeleka moja kwa moja mpaka kwa Regina. Na togo bika by the way, wona wathie ugeithanie muno makiria. Ngai akurathime na kugerere matuko maingi muno makiria. Na nyimbo nyingi. Tukwendete. Very good. Asante sana. Na Maina Kango. Wakinya. Nere kwa na deo sawa. Nire na rungai na menyera ile wega. Merage. Na tuina mundu witagwo riri. Mwana uria ungirirenda kurehe mundu uhe kamero riu kau. Nuona wakinya uria asa wakinya ndenda wikana utanage ile SK yo no kutuga tuma nake mugeithie tuma nake mugeithie tarakijuria ko ukimugeithie ke kamero wathie geithia Alice tuma mundu to DJ Mark George aya ukiriganire we nawe andiguo gikirire uko na niguo wagithaka wawe mwa maithie tugeithie Njitagwo Alex Wakandara ndi muini nyinaga backup na main David. Thank you yathio kigeithania ko mwena ucio. Thank you muno Mark George. Igongona ria muthenya wa umuthi. Ndenda wambe ugeithanie tucoke turiki igongona. Umuthi ndirenda kurikia nawe no ndiririkia nawe. Ndenda gukuonia mundu ndirenda kurikia. He kamwe nigetha ugeithanie. Bas. Ndina mundu gwitwo Vika kana mundu gwitwo niwe ndenda turikie nake muthenya wa umuthi. Mundu gwitwo
mutungatiri wa kanitha ni aguka gutwira tambe ugeithani muno cengetha turikiriri tabarira ya muthenya wa muthi no agirie muno ni mundu witagwo James mwena wa Thika na mundu wigitagwo Daniel Kenya mundu witagwo Erastus mwene Limuru ni ndakuona Kevin mundu wigitagwo Jen wa Home aruga chonjo muno Peter Lingala na mundu witagwo Jerry wa Wainaina Wambos wa Nanis ndakuona na Flozi wa Irimo Anthony Jenga wa Naivasha na mundu witagwo Johnson wa Jikuna Peter Lingala Orig John Wick na mundu witagwo Chege Kinyozi emona wa Kasarani Mweki kama wa Kagwathi ni ndakuona Magi Peter acio nio mahetukire mwena wa Facebook ale ha DJ Mark George DJ MACJOJ Mark George MACJOS JOJ nenda mundu witwo Wesley adorere mwena uyu nigetha negere mutungatiri ni oru muno kunengera mutungatiri kamero wa kana no wa kanitha wa idi ani chaga mukere hake wona ndathike bas nyita ni mutungatiri wa kanitha wa idi na turenda turikirie muthi igongona ria muthenya wa muthi arikiria niguo na ithu tuwika atia no kumira Dani bro imwe ndi mwega muno ni mutungatiri mutungatiri ni dikoni ndungigiukire na matonyo Tuna tukimalizia sasa na nitokora wona arikiriria ri tuguthi ithu tuthiete we no we uri ucoka kuhinga mura we no we uri ucoka ni ndarihwo wira wakwa mwa anatia muras yenda sana ni kwenda gutengerio mere kanitha wa idi tuthia buto kanitha witu wa idi twendaga gutengera kidogo kumuri kutengera no wine twene Gikeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩora tana mũthamaki kũndwara njĩrire nĩarĩrie tondũ nĩaroka tũhikithanio gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩhikithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira gatambura muhikania roho mutheru akaigane haha na nĩ ũyũ ndĩramuneana gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩhikithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatambura andũ a kanitha wa idi othe nĩ ithuĩ mwanyinga igongona George acoke athahũre ni ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania nĩ atĩ gũtigakorwo na gĩkuũ ũguo gũtirĩ kĩndũ onake gĩgatũtigithũkania nake gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ kĩhikithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira gatambura uyu ni Mugithi wa Inooro TV uria gukinyagira o muthenya wa Friday kuma thaa 4 na ndagika 15 ni njĩtagwo Joy wa Macharia. Good evening, I love you, good morning. Wĩ mũthenya nĩ itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũkũrĩre yeni bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ kagũagũa mũnene wa nene njamba karaũ ndũnogaga nĩkĩo ndakwĩhokire. Kuhonoka tarĩ ũrimũ wona ndahonoka nĩ ngũmboeka ngarigũra cia thĩ ndĩcitige Saitani atũraga thiũrũrũ yeni bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ
mwĩrĩ wa roho. Tũikaraga na ngoro theru kũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, twĩrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani witũ nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani witũ ahotanire na rwendo na gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai.